Unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ne unduire witu guku ni kwa Inoro FM mucie wotu ginotana gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu na studio cha Inoro FM tuna muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi Gikoyo oi ne weregete githembe githembe ni aturakena cibu muirore wa kabogua na niwe cibu wa kuria kahumbu neguo bena bucibu hoire urita wetagwo cao ciwanyeke wa Elia na bagekela boro bagekenjera gukinyiria ngeithi nenda cinyita riu ri ndirerwo atiriri ni tucokire na kuria tene muno tene wagu na tutirari uhoro wa riu riu magakenjuria atiriri niki kiratuma maithe ma ciana makaga ngwataniro njega na ciana ciao makaga ngwataniro njega na ciana ciao andu acio batihitetie mbugu ni yakinya andu acio batihitetie Benjamin witu tukumera atia teke ngwire muthuri ro thondeka ngwataniro na ciana ciake rutiga cia ihii kana worie ciana ciothe kinjura ni ciothe ni hari ikurugamirire muthuri ro thondeka ngwataniro na ciana ciake ndongena kumerwo ni ciana no gwika atia no kumenwo tondu athuri ariu bekaga uguo ndugu yao ituraga irabu-ini ni magire ndugu na njohi mucuba uguo ageraga kirabu aimba kirabu tharita agakora ciana riri ikomire riu agacoka ringi gukira ikomire mbwe riu mundu wa Ngariri mundu makoranira kuna ciana ici niguo koguo ciana ri cietagia njira ikireie irenda undu eri ugithii ukiaririo kondu no kira tene wi muriu uroria maitura igatia ngima yo kwana naruga undu reciria mwana ni kuhuta ho no kwanaga ri magana meri akagure kindu gia thukuru riu tuge atiriri ngwataniro ya muthuri na ciana ya Njagioro ga kanidi njigua muiru tu mutumio wetu abura thaka igia kihana ndeto yo ati mundu agiendu guna twana twituni tondu watu agubetha mera miaka 15 nukabaka acha riu angikorwo muthuri nduri hindi ukoragwo ukiuria mwana thina wake ri kana akwa thina wake ri agimara kana ri akiruire ri kana buyetu akihikira mugakirutania ku uguo athuri ni moranitwo na ciana tondu ni ciana njige muno itukorete igatwira ngikwa te iguithanie na ithe na muno ni anake ni baba ndera kunyona ndera kuona muka wakwa ndamwitire muthenya ungi aranuma turagomania na turarenda kuhura ingimwika atia athuri ndamuthaitha ndamutandukira nguo mwana gutire hiti iciaraga ikaria ona mwana angigwika atia gutire mahitia matekaga atia matohorohagio mwana ucio angithio kana mama we acoketie moko na thutha igia wane njui ni hititie mama ya muciririre no batie yuga mahitia ma mwana ucio na ningi kungihoteka muno ri Gikuyu kiugaga wega ati tuturi mwana ndunyitagia ngotho niguo uguo ni wega ungigwa mahitia ma mwana ukaregaregagiria tia kunyitia na nyira tonda nyina wao ri ndutuire nake nuria mwega ahititie maitho kariganagirwo kogutheka uguo cie tugitara magira ngare gwititire maigana ni maingi utaigigirira wiki mutagothoraniirwo kairwo Guthi kara guthi ugekirithia no uria kana gekirithia no ni ari ario nake ona nai mwana thimu arie nayo no uyu no uribu no bwika atia no muri aria na gutire mundu ngituma thumuka kana atume muka murume thu tondu na rio gakira mundu rio goka rungi ngikorora ni bado wathire mukaguo kana muthuri guo njugio andu no magia ngwataniro na ciana tondu rucio ri ni ciana ndungituko getho na mwana waku na rucio no gatiga ki agiciaruruka no kimurathimire bururi uguo woria niguo aciari matina ngwataniro njega na ciana ni undu wa mitugo iria mareka athuri garurirai amaitu garurirai guku ni kwa Inoro FM mucie wotu ginotana ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi ngikwira ona rucio ri no muthi kiroro manyambo ucio niguo unduire witu.